Muturire wa mbunge njeru wambagiriria thutha wa githurano kinene kuhanika. Githurano kia mweri 8 wa 8 mwaka uyu nikio kirahinguriire mbunge ya 12 murango thutha wa Kenya kugia na wiyathi. Wena kiumia giki nirio mbunge ya 12 igakorwo na giikaro kiayo kia mbere thiini wa mbunge ya bururi na mbunge ya senate. Giikaro kia mbunge ya bururi gikarehe hamwe ambunge a kaunti 47, ambunge a kwamurwo 12, ambunge athure 289 eru, tukiririkana kuri gicigo kia mbunge gitathuranire thutha wa umwe wa aria mendaga giturwa gukua. Nayo mbunge ya senate irehe hamwe seneta athure 47 na seneta amure 20, 16 maria atumia a guthukio, eri ni akurugamirira andu aria mari na mawathe na wangeri ni andu ethi. Hihi ni mariku magakorwo magithie na mbere ciikaro-ini ici? Wona makinya mbunge mathaa ma thaa 3 cia ruciini, ikinya ria mbere agakorwo arikarani wa mbunge kugithia mihitwa a mbunge aria othe magakorwo makinyite giikaro-ini kiu, o mundu na rita riake. Mutaratara uria ukarumirirwo wonanitie aria makihitithio mbere ni aria matungateire ihinda-ini iraya mbunge-ini ya bururi na ya senate. Ikinya ria keri rigakorwo ari gucagura speaker na munini wake thiini wa nyumba cieri. Niguo gucagura ta speaker kana munini wa speaker wa mbunge ya bururi, no nginya uria urahuranira giturwa kiu akinyie ikirota cia mbunge akienda gite, aihuria maratathi ma wamurani na macokia mathaa 48 mbere ya giikaro giki gitafanitio, na maratathi mau no nginya mekirwo thaini-ini a mbunge 20 makimunyita mbaru. Kuringana na watho wa mbunge, githurano giki gigatafanio kugerera kura ya thiri. Niguo kwanirirwo ta muhotani, no nginya atongoria na makiria ma gicunji kia 2/3 gia kura iria cigaikio. Muhotani angiaga rita ria mbere, githurano no gitafanio ria keri. Mbere ya speaker caguritwo, karani wa mbunge niwe uihoragia kanya kauga speaker. Niguo mbunge ya 12 ihingurwo, no nginya speaker eri maranirie na wabici ya president niguo gutua muthenya. Ngiribotera Inooro TV, getwo Carol Kinyugo Mwaura.